Thirikari tuna thirikari mwa national government no tuna thirikari 47 koguo tuga tugayanie mirigo eno kũringana na ũrĩa o mũndũ okĩte akuĩte ũhoro wake na twacoka ona twa categorize na twari ũhoro wa ndamathia ya ungumania na twagweta departments ile hihi turona ta cingĩkorwo na ndamathi ĩyo na nĩ tũriganĩirwo nĩ judiciary tucoke tũririkane thirikari ĩno ĩna honge ithatũ ciganaine na irĩ mwanya nĩ tũĩ ũhoro wa bunge nĩ tũĩ ũhoro wa executive na nĩ tũĩ ũhoro wa judiciary na nĩ tũĩ judiciary nĩ ĩmwe ĩrĩa ng'umĩre nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ungumania na nguga ũguo itagũbucia ritho tondũ ndĩ wakiri na nĩ apiaga magoti-inĩ mau na nĩ njũĩ ũrĩa kũrathiĩ na mawakiri mothe marathikĩrĩria nĩ njũĩ matigo contradict ĩyo nĩ debate tũrakorwo twĩ nayo ta members ya Royal Society of Kenya tumenye ũrĩa hihi tũgũcoka judiciary icoke harĩa hihi yarĩ after radical surgery ya hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki na tũkĩte ũguo hĩndĩ ya part of Uhuru Kenyatta's government na tondũ no ajokia harĩa ha ministers a hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki na hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo Uhuru Kenyatta nĩ kwamba gũcoka katiba-inĩ ya Kenya 2010 ũndũ hau nĩho twehereirie ateti na technocrats arĩa maingĩraga cabinet na gwĩciria thirikari ya mbere ĩrĩa yathurirwo nĩ Mwai wa Kibaki nĩ ageririe mũno kũrehe kaũndũ kau ga technocrats na agĩcoka agĩthura nĩ athire o ũrĩa katiba yaugĩte nĩ a-comply na katiba biũ ndiũ kana ũndũ wakĩhĩtũkĩtwo 2010 na agĩũka agĩgĩtuĩka president shortly thereafter tondũ nĩ tũthiĩte na mbere ningĩ kuona nĩ tũraerũd maũndũ marĩa katiba yokĩte ĩtũhete ta gũtũra tũtigathure ateti hihi cabinet-inĩ kana kĩ ona ũtuĩka kũrĩ ona justification ya gũgĩthura ateti no nĩ kwenda kuga thirikari ya Kibaki na ithuothe nĩ tũĩ atĩ nĩ yanyitĩte andũ marĩ na wide experience na angĩ marĩ career civil servants hau mbere-inĩ na ĩkĩmatua cabinet secretaries na cabinet secretaries nĩ monekaga performance yao yarĩ above par yarĩ na nĩ amarekagĩrĩria mũno meke ũrĩa makwenda koguo nĩ ahotaga kũdelegate tondũ nake ndarĩ mũndũ wa hands on na nĩkĩo nginya eragwo nĩ Uhuru wa Kenyatta atĩ we hands off eyes off nose off maũndũ maingĩ off no nona thirikari ĩyo yeragwo ũguo nĩyo ya performaga wega mũno tondũ ngwĩciria mũndũ athurĩtwo meritocracy nĩ ahotaga gũkorwo ena depth ya governance ngwĩciria kĩrĩa thirikari ĩno hihi tũngiuga hihi nĩma by and large nĩ kũri wa loyalty na nĩma I agree na president tondũ no nginya ũkorwo na loyal servants in your court angĩkorwo nĩ wenda kũgovern kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire tondũ nĩ kwenda andũ hihi matarakwĩhithĩra marakũigua na andũ matangĩgũsabotage but o hau no ndute mahĩtia njuge atĩrĩrĩ mũndũ agĩthurwo nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthurwo kũringana na expertise yake na ability yake ya gũtongoria tau nĩ tuonire cabinet secretary mainly ona ti mũndũ akorwo atĩ tondũ wĩ wa health wĩ ndagĩtarĩ what happens is that permanent secretaries na arĩa meruku na arĩa mara-operate secretariat ya cabinet office magakorwo ho mena expertise ya kũigana na nĩ marahota gũkindĩria maruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire hihi matirathiĩ ũguo makaria ũteti kana matirathiĩ ũguo makahana ta mauma nja ya ũhoro kana makaria kĩũndũ kĩhana ta kĩratua cabinet ya ateti koguo niĩ nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ wa mbere by and large cabinet ya president Ruto ina a lot of politicians ati ũru niĩ ona nĩ ndĩ mũteti but politicians nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ politicians me aware ya ũrĩa marathiĩ gwĩka wabici-inĩ na none other tiga president we mwenyewe nĩ uigwĩte Kibaki straight tondũ president Ruto he's hands on nĩ mũndũ wa details na work ethic yake ndigwĩciria ndĩngĩoneka he Jomo ndĩngĩoneka he Kibaki na ndĩngĩoneka he Uhuru we nĩ hands on nĩ mũndũ wa details na nĩ mũndũ nginya wa kwenda kũmicromanage some instances kwenda harĩa mũno arenda gũsucceed na nĩ tũronire ũguo hĩndĩ ĩno ya climate summit Africa climate summit nĩwonaga athiaga nginya kũrora then ũtukũ amenye kana mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩyo koguo rĩ haha twĩna president handũ waka ũraruta wĩra piũ no twĩna cabinet ĩroneka slack a little bit tondũ ngĩrora rĩu report ya Infotrack andũ arĩa ĩrahe kipaumbele nĩ ũrona ti aingĩ most of the cabinet secretaries may below 50 arĩa nini mũno nĩo ahe above 50 koguo no njuge atĩrĩrĩ in his choice no ningĩ tũkiuga nĩ mwaka ũmwe tondũ ena rũtha na ena nĩ mwĩtĩkĩrie nĩ watho kũricabwo cabinet yake no for a situation atĩ president Ruto ti mũndũ wa kũhota gũikara na andũ aradrag kana aragucia na nĩ amahete warning na ti rĩmwe na ti merĩ na ti matatũ gwĩciria moving forward no nginya tũrĩ na reshuffle ya cabinet secretaries